Njikaikanio cia atongoria ciĩgiĩ mũrũgamo wa rũciũ wa kĩama kĩa UDA cithiĩte na mbere na gũtumũra ũrugarĩ na mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria matiganĩte. Ceremony ni siku ya furaha. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho thukuru-inĩ wa St John Paul wa kerĩ Chepterwai kaunti-inĩ ya Nandi nĩorotete atongoria arĩa maramaĩrĩria ũrũmwe wa bũrũri, akiuga mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wanyitana, no harĩ na arĩa marakururia thabarĩ ĩno na matanya ma kũrehe ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciao. Itakuwaje wakati rais anatuinua kwa heshima kama kitaifa katika ulimwengu, wewe unamvuta longi kule nyuma? Anataka kuzungumza kuleta upatanishi kule, unataka aende kule na kiraka ambayo inasema unatupanatisha, unaleta upatanishi hapa, unatuambia, lakini kwako kuna ukabila tele. Tusiwe watu ambao tunafikiria kila mara mambo ya kikabila. Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa, kũrĩa anyitĩrĩire atĩ atongoria mabatiĩ kũhanda mĩri ya ũrũmwe matekũrora kũrĩa maumĩte kana ona ndini. When we come and speak about national unity, we do it deliberately because the generation of leaders that we are today, we are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes, not our religions, not even our color or our shapes and sizes. We want to unite all the people of Kenya because unity is paramount to the development of our country. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua amenereirie mĩario ya atongoria arĩa marauga nĩ arathiminda ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kũrĩa augĩte atĩ ũrũmwe ũyũ ndũngĩcũngĩrĩria mũthutũkanio hoka nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na oho nĩorĩtie atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrirũkia bendera ya ũrũmwe na thayũ mwena ũyũ. And when I saw that there are people from outside who want to create division in this region, knowing the danger of moving when we are not united, I called for the unity of this region. All politics is local. All politics is local. Leaders of this region who want to fight unity, don't speak in Western. Don't speak in Rift Valley. Come and speak here. If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism, the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurweini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila. 3 million votes from the mountain made this government secure. And we must get the respect due of 3 million votes. Sio watu wanakaa pale wanaongea vile wanataka. Hapana. Tena ni vizuri tutangaze hapa hizo kura zetu. Nyinyi mnasema nani zimewakilishwa na nani? Kura zetu milioni 3, the only figure around that ni Rigathi wake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Then with